Nindakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani Gosho ni kaida kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwega rwa mana na turathie na mbere kuona uria twagirirwo ni kuhanyuka ihenya ritu. Ni kuri na ihenya Ngai atuhaririirie, ni kuri na muoroto Ngai atuheire, na ni wega tu make sure kana tuone ni twahingia muoroto ucio. Ni kuri na wira Ngai atuheire turute, na tungia kuruta gutiri mundu ungi uruta. Jesu ni akire na akihanyuka ihenya riake na akihingia muoroto uria ari naguo, akirikia wira wake, na nikio ni ari na confidence kana ni ari na umiriru haria mutharabaini kuguthuka na uge wira ni wathira. My brother, my sister, ni kuri na wira Ngai atuhete, ni kuri ni hinya tutemeirwo nigetha turihanyuke, ni kuri na bara turarwa, na no nginya twihoke Ngai na tumucuthiririe nigetha tungihotana thiini wa bara icio turarwa, na nigetha tungirikia ihenya riria Ngai witu atwitite nigetha turihanyuke. Turune ciugo cio thoni kuri Ahibirania 12 muraini wa keri atireke tuhanyuke ihenya riria tuigeirwo, kana kihitahitano kiria tuigeirwo turi na umireru tucuthiririe Jesu uria ni mwambiriria wa witikio witu. Calling yaku ni different muno na calling yakwa. Murigo uria Ngai akuhete tokorwo ni ngurani muno na murigo uria Ngai ahete, no ithuothe twina responsibility ya ku make sure ati murigo uria twaheirwo ni Ngai kana ministry area twanengereirwo ni mwathani ni twamirutithia wira kana ni tweka undu uria wathe twagirwo gukorwo tugika nigetha tuhingie. Na reke ngwire we wi muoyo ni tondu kwina responsibility, kwina undu muna Ngai arenda wike, na riria wira waku ugathira ndugatinda gathaa ona kamwe. Niguo tuinaga hena ciugo cingenagia muno cia mutumwo Paul akiariria athuri kana atongoria a kanitha a bururi wa Efeso thini kuria atumo 20 muraini wa 24 Paulo amerire atiriri ciugo njega muno, no riri ndirona gutura muoyo kuri na bata hari nie, korwo no ndikie ihenya na ndikie wira uria mwathani Jesu ahete, na niguo wira wa kumbura uhoro uria mwega wa wega wa Ngai. Paulo eraga thuria ni kuri na mathina maingi muno mari mbere yakwa, ni kuri na kunyarirwo, ni kuri na gukirirwo, ni kuri na kuigirirwo igenyo, ni kuri andu mehitiire muturire wakwa, ni ndiramenya ni kuri na maundu maingi muno maritu mari mbere yakwa, no maundu macio mothe ndirona mari na bata. Maundu macio mothe ri matingihahura muoyo wakwa nie mwene nduri na bata, ati ndirona gutura muoyo kuri na bata hari nie, korwo no ndikie ihenya na ndikie wira uria mwathani Jesu ahete. Kuni kwirutira kwa muthemba uriku? Ati ni kuri na maundu maingi muno mangigukirira, ni kuri na maundu maingi muno mangioka makoye maiyo kuma kuri mwito uria wititwo ni Ngai, kuma kuri murigo uria uhetwo ni Ngai. No rugame ugie ati maundu maya mothe kinya muturire wakwa ndirona wina bata, korwo tu no ndikie ihenya riria ndatemeirwo ni mwathani kuri hanyuka. Ni witakagira ngoma akuiye maiyo, ni ucuthagiriria uria aria angi marahanyuka handu ha uconcentrate na ihenya riaku, ni utwite itua ati gutiri undu ungi gutithukanie na mwito uria mwathani Jesu agwitire, na nigetha hindi imwe ukahota kurugama na courage wina umiriru no shamba uria Jesu arugamire ena courage ino miriru no shamba kiuga ni ndarikia, ni ukahota kurugama muthenya umwe uge ni ndarikia, ni nduite bara ni ngahotana, ni njukirirwo ni thu ngahotana, ni kuri maundu manene muno mangijia maiyo no ni hotanite, gutiri undu ono mwe njigana kwirekereria kuri guo nigetha undigithie kurumirira mwito uria ndetirwo ni mwathani. Gutiri undu ono mwe njigana gwitikira unjie maiyo ndikahanyuke ihenya riria ndatemeirwo kuhanyuka ni mwathani. Gutiri undu ono mwe njitikirite uke gatagati-ini gakwa na muoroto uria Ngai anjitire nduike wa kuhingia. My brother na my sister, twina ihenya Ngai atwitite tuhanyuke, kwina mirigo Ngai atuhete, kwina maundu ngurani Ngai ekirite thiini wa ngoro citu
twina responsibility ya kuhanyuka ihenya riu, twina responsibility ya kuhingia muoroto uria mwathani atwitire na maundu ngurani maria Ngai aratwira tuhingie, na twina responsibility ya kurugama tuge ta Paulo, ndirona moyo wakwa uri na bata, kana I count my life as nothing, korwo tu ndarikia wira uria ndaheirwo ni mwathani ndikie, kana tu ndarikia ihenya riria ndatamirwo ni mwathani nduike wa kuhanyuka. Ngai agiro tuteithia tutikanayo mayo ona kana tutikanaheria maitho maitu kumari kuri nguru ya kuhingia wira uria mwathani Jesu atwitire turikie, wira uria Ngai atwitire nigetha tutuike akurikia, na gutire mundu ungi ungiuruta tutake akuruta. Ngai atuhe grace na atuhe umiriru wa kurugama ta Paulo tuge ucio niguo muoroto witu turikie wira ucio. Ngai akurathime. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu gutwariria na gutumiria kiugo giaku, waturirikania o ringi ati ni kuri ihenya utwitite tuhanyuke, na ni kuri na wira watwitire nigetha tuurute, wira wahaririirie othi itanombwo. Tuhe ngoro ihana ya Paulo kuhanyuka ihenya ritu mwathani, tukinya handu tuge ati tutirona moyo witu uri na bata, korwo tutwarikie ihenya riria watwitire tuhanyuke, korwo tutwarikie wira uria watwitire turute mwathani, tutikanagie na maundu mangituia mayo, kana ni mathina ma muturire, kana ni mogwati, kana ni moritu, kana ni ikeno na raha cia muturire uyu. Mwathani tutiteithie tutikanagie nondu ukituia mayo, twage kuhanyuka ihenya riria utwitire tuhanyuke, na twage kuhingia muoroto uria watwitire tutuike ya kuhingia. Twagutena ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen, amen. Kuga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho na ndakena muno ni undu wa support yaku. Thank you muno ni undu wa time yaku, gucia time yaku nani gucia message ni tuike kirathimo kuri mundu ungi, ona ni thank you ni undu wa comment ciaku. Ngai wa moyo akurathime agwike wega na gutuge hanyuka ihenya riaku, na Ngai ni hitite ati ni gutumuhotane. Rathimo ni Ngai, tithia thayo na ni thank you muno.